Meharĩria-inĩ ma gũkũngũĩra mũthĩ wa marĩa matũrigicĩirie, thirikari kũhetũkĩra ministry ya marĩa matũrigicĩirie nĩ ũrĩtie Akenya gũcoka mathukuru-inĩ ma mũingĩ mũthĩ ũyũ ti gũthoma ĩndĩ kũnyita itemi mĩhang'o-inĩ ya kũhanda mĩtĩ ya matunda. This year our celebration will be held under the theme Citizen-Centric Tree Growing and Environmental Stewardship. It is a call to action for every Kenyan, young and old, to take personal responsibility. Akĩaria arĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Minister wa marĩa matũrigicĩirie Deborah Barasa augĩte o thukuru nĩ ĩtanyĩtwo gũkahanda mĩtĩ ĩtanyihĩire 2,000 mũthenya ũyũ. We are inviting every Kenyan to go back to their former primary school to donate and plant a fruit tree and to clean and green the school environment. I just want to inform all of us that in Kenya Forest Service, we have seedlings available in all our tree nurseries that are spread across the country. You could actually find KFS tree nurseries in almost every sub-county in this country. Oho augĩte atĩ kuma rĩrĩa mũbango wa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 wambĩrĩirie mwaka wa 2022 gũkinyĩria rĩu mĩtĩ bilioni 1 nĩ ĩrĩkĩtie kũhandwo na mwaka ũyũ magĩtanya kũhanda mĩtĩ milioni 10 nĩguo kũhũra njeki mũbango ũyũ. Since the launch of the 15 billion tree growing program, I am happy to report that Kenya has planted over 1 billion trees so far. Turudi Primo to donate fruit trees na to clean environment. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.